Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru John of the Cross. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Zefania 3 kamwari kemwe nginya kaigĩrĩ ga 9 nginya ga 13. Kaĩ itũũra rĩa Jerusalemu rĩrĩ thĩna-inĩ? Nĩ itũũra iremi rũiyũire ungumania na rĩhinyagĩrĩria andũ arĩo. Nĩ itũũra rĩtathikagĩrĩria Mwathani na rĩtiĩtĩkagĩra kũrũngwo nĩwe. Rĩtimwĩhokete na rĩtimũhoyaga ũteithio. Hĩndĩ ĩyo-rĩ, nĩngagarũra andũ a ndũrĩrĩ macoke kũhoyaga o niĩ nyiki na matikahoyaga ngai ĩngĩ. Othe nĩmakanjathĩkagĩra. Ningĩ ona kuma bũrũri wa Ethiopia ũrĩa wĩ kũraya, andũ akwa arĩa mahurunjũkĩte nĩmakandehagĩra matega. Hĩndĩ ĩyo inyuĩ andũ akwa mũtigacoka gũconoka nĩ ũndũ wa ũrĩa mwananemera, tondũ nĩngathengia gatagatĩ-inĩ kanyu andũ arĩa etĩĩ na ang'athia, na mũtigacoka kũnemera mũrĩ kĩrĩma-inĩ gĩakwa kĩrĩa gĩtheru. Ngatiga andũ arĩa enyihia na ahoreri gatagatĩ-inĩ kanyu, arĩa marĩũkaga gũcaria ũteithio harĩ niĩ. Andũ a Isiraeli arĩa magatigara matigekaga ũndũ mũũru, matikaragia maheni kana maragie mathara, nĩgũkorwo makarĩaga na magakoma matarĩ mũndũ wa kũmaigana guoya. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Ndakaĩire Mwathani nake akĩnjigua. Ndakaĩire Mwathani nake akĩnjigua. Nĩndĩcokagĩria Mwathani ngatho hĩndĩ ciothe, ngũtũũra ndĩmũgocaga. Ngoro yakwa no gũkumia ĩrakumia Mwathani, arĩa othe ahinyĩrĩrie marĩiguaga ũguo magakena. Icokia. Ndakaĩire Mwathani nake akĩnjigua. Andũ arĩa mahinyĩrĩirio mamũcũthagĩrĩria magakena, gũtirĩ hingo maconorithagio. Ndakaĩire Mwathani nake akĩnjigua, akĩruta mathĩna-inĩ makwa mothe. Icokia. Ndakaĩire Mwathani nake akĩnjigua. No nĩareganaga na andũ arĩa mekaga ũũru, nĩguo marĩkia kuma gũkũ thĩ mariganĩre biũ. Hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa athingu makaĩra Mwathani amateithie, nĩamaiguaga akamaruta mathĩna-inĩ mao mothe. Icokia. Ndakaĩire Mwathani nake akĩnjigua. Mwathani akoragwo hakuhĩ na arĩa makuĩte ngoro, na nĩahonokagia arĩa mwĩhoko wao ũthirĩte. Mwathani nĩakũraga mĩoyo ya ndungata ciake, arĩa moragĩra harĩ we amamenyerere ndamaherithagia. Icokia. Ndakaĩire Mwathani nake akĩnjigua. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ũka Mwathani ũtegũcererwo, ohera andũ aku mehia mao. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 21, 28 nginya 32. Yesu akĩĩra athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na athuuri atĩrĩ, mũgwĩciria atĩa? Hĩndĩ ĩmwe nĩ kwarĩ na mũndũ warĩ na ariũ erĩ. Nake agĩthiĩ kũrĩ wa mbere akĩmwĩra atĩrĩ, mũriũ, thiĩ ũkarute wĩra mũgũnda-inĩ wa mĩthabibũ ũmũthĩ. Nake mũrũwe akĩmũcokeria atĩrĩ, ndigũthiĩ. No thutha-inĩ agĩcoka akĩgarũra meciria agĩthiĩ. Ningĩ ithe agĩthiĩ kũrĩ ũcio ũngĩ akĩmwĩra o ũguo. Nake akiuga atĩrĩ, ĩ baba, nĩngũthiĩ, no ndathire. Nĩ ũrĩkũ wa acio erĩ wekire ũrĩa ithe endaga? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ ũcio wa mbere.
Nake Yesu agĩkĩmeera atĩrĩ, ngũmwĩra na ma atĩ, etia mbeeca cia igoti na maraya nĩ magatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai mbere yanyu. Nĩ ũndũ Johana okire kũrĩ inyuĩ akĩmuonagia njĩra njega ya kũgera, no mũtiamwĩtĩkirie. No etia mbeeca cia igoti na maraya nĩ mamwĩtĩkirie. Inyuĩ ona muonete ũguo, mũtiacokire kũgarũra meciria nĩguo mũmwĩtĩkie. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Mwathani witũ nĩ aroka gũtuanĩra ciira na kũhonokania, na arĩa maregete na makaga gũcenjia mũtũũrĩre wao ona maiguĩte ũhoro wa kwĩrira, acio nĩ makahingĩrĩrio na kũu nja. No ũhoro ũrĩa mwega nĩ atĩ Ngai ndariganagĩrwo nĩ ciĩranĩro ciake. Mũndũ wothe mũhoreri na mwĩnyihia na mũthingu, ũcio nĩ akona Ngai. Na mwĩhia wothe werira nĩ ohagĩrwo, na angĩtũũria ũthingu nĩ akaingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai mbere ya arĩa mehũraga gĩthũri maiyũirwo nĩ mwĩyambo makiugaga atĩ o nĩ a muoyo-inĩ. Ihinda rĩrĩ rĩa wetereri, wona mwĩhia akĩrira, tiga kũmuorota kana kũmũtuĩra ciira, no rora ngoro yaku wone kana nĩ handĩte wega harĩ Yesu Kristo, ũrĩa nĩwe mũmĩtuĩri ciira na nowe mũhonokia wayo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kiesheko.